Turia kihana maithori nirigumeire nyumba ya uria wari Karani wa mucii wa Nairobi John Gakuo kurumirira riboti yegiye gikuo giake kiroko kia umuthi. Andu a nyumba na arata makigomana mortury-ini ya City kuria mwiri wake ukuigitwo mbere ya guthamirio mortury-ini ya Lee Funeral Home. Riboti yegiye gikuo gia Gakuu ikirirwo mukonde murugamiriri munene wa ruhonge rwa njera gukuu bururi-ini Isaya Usugo. Kiuga Gakuu akoretwo agithinio ni mwiri kwa ihinda iraya mbere ya gikuo giake kiroko kia umuthi. Gikuo gia Gakuu giukite mieri minini thutha wake gukundikwo kioho kia miaka itatu. Kuumana na gukuruhanio na ngukumio ya ciringi mirioni 243 cia kugura mugunda wa guthondeka Kaburi mwena wa Athi River. Marina uria wari mwandiki mukaru Sami Kirui hamwe na Meri Kang'ethe na Alexander Museru gura utongoria wake thirikari-ini ya Kajũ ya Nairobi. The prosecution proved its case against all the accused persons beyond only reasonable doubt, and they are all found guilty and convicted under section 216 of this CPC laws of Kenya as follows. Gakuu gutura aririkanagwo ni wira wake ta Karani wa Nairobi thutha wa kuhota gutheria rũĩ rwa Nairobi ari hamwe na uria wari Minister John Michuki. Ũndũ ũmwe na kugacĩrithia makĩria ũthiũ wa Nairobi ta mucii munene wa Kenya. Atongoria na Kenya ikĩro ngũrani magĩcakaya Gakuu ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri na mwĩheani harĩ wĩra wake wa gũtungatĩra mũingĩ. John took over and continued with a vision of transforming Nairobi. And John did a superb job in the 7 years that he ran the city. He set a very, very strong foundation, which I'm happy to have inherited, and I built on that foundation. So John found a very messy place, and building structures from zero is normally not a joke. John Gakuo akwirĩire thibitari-ini wa Mbagathi arĩ na ũkũrũ wa miaka 68. Ngiribatara Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.